tukiingira haria tugane ha gutiriha rucini rwa mothe thiini wa ndereti ino itu muthenya uria turariria undu wigi ikundi iria njikirire mukana thiini wa bururi uyu twathi na kuririkania andu ati tige kundi kimwe ti kundi igiri ni kundi cigana ona kuma Mombatha guthie Githii gucoka Githumo kwa ngimetagwo China Boys negi wacoka guku Gikuyu-ini wathi kuria kungi negi nituko tukimagweta kaida gatari kunene tukicaria kihonia chamba wira hi tugithie tatu gutire tondu wa kuria kumite ta bururi andu mararia muno uhoro wa 2022 no makerwo mamutikaria icio andu makagwa ni tukwaria niki twiragwo twihalie Jesu Kristo ni agoka kava tu kwenda githurano tondu Jesu ti uri agoka riu kihonia kia bururi urega na wina big 4 bururi urauga vision 2030 no maundu maria bara iria nene nino itaratuika tari bara kihonia solution murajia nani ketwajia na well oria gugite there before ni utari ura make a proper diagnosis dukiheana a good treatment plan problem statement niguo so no muhaka twambe to understand the problem na ciana ciake arafu nigetha tumenye uria tukuthondeka ti undu umwe ti indo igiri ndiri andu-ini nginya systems-ini nginya history-ini probably nginya mai-ini maitu who knows no kia fata ni ati maundu maria maratuma tugakorwo na andu aria me bururi witu mari vulnerable nigetha makakorwo nio megukorwo riu ni our magaturn against us no muhaka turore uhoro ucio that's what personally I feel very strongly that a person uria ena ruguo kabisa no muhaka tumenye uria tukumagitira ruguo ru nigetha ma feel a bit of relief na tutige gukorwo so hard soft power is a real power na no muhaka twajie ku exercise soft power niki tojigwa atene tumagirwo na nginya kuri uraturaga yeah communication providing basic needs psychosocial support hierarchy of needs well you could put it like that ni igeda tume from that state to survive tuigire handu haria tura thrive na ni ukuona maundu maya mothe ni megukathi imwana kuraga iretu ohoro wa drug trafficking human trafficking prostitution terrorism homegrown terrorism radicalization maundu mocio ni megukathi Liz kwa njira nguhi kihonia na muno kuri sector area we uri as a mother na ningi ta mundu uratindania na ciana kihonia ora ingiuga ni ati ora ngugite ati thirikari no twende ike maundu maingi magukiriti jobs onoko no icio cia self cia kwiyandikari mamenye uria mangi youth igituika empowered tondu muciari no ende ku empower mwana no gutie na facilities thirikari irore tondu tungituma uplift andu gutogwo rusegari augate nitukunidi gukorwo wewe mwene uri no ndureka nigetha ukaingirirwo ri ukarigagwo ri uri I am okay nie ndina gatuka gaka ndirendia giki ndirona mbeca ici njigite mutumia wakwa wega na twana twakwa wega noguo niguo ngwenda ara me thukuru mageciragia riu ucio ni undu umwe wa ati youth irorwo makiria ioria irarorwo riu na icio ni ciana cia wajiko cio ukoragwo akirira ena ciana ona kaingi makoragwo na ciana cia ucikarite hau uguo tumenya tungihota kuhe ciana ici kirigiriro ati ni magakorwo makihota gwika kaundu maugo horo wa ciana ici ira drop at study igathie gwetherwo wira wa utari na satisfaction na kugurirwo nduthi ndungitwara tari utawe imagine wewe nduthi-ini kana wewe nduthi-ini aiko nduri kosi ngitia driving nduthi-ri ukumitwara for how long na ni mowe jiguaga ruhuho ndira kuo nio no jiguaga ati ukuitwa ni ta ruhuho you can imagine ugithia against the wall for how many years can you do it ni jaga part time ugakiruta no ukorwo wina kosi kana ramitwara wina plumbing certificate yaku ke modo ithuĩ ta ithuĩ in the private sector ona ithuĩ to support ni thirikari tuhote
kuoya kuthomithia ciana at a cost which we can afford tondu ithuĩ ũrĩa tũbirivĩte nĩ mwana ndangĩthoma tena facilities rĩu ũkona na mbeca ciothe iroka itwarĩtwo kĩ-inĩ facilities-inĩ thirikari itwĩtĩkĩrie menye matũrore mone college iria ciothe irathomithio na njĩra njega rĩ iria mangĩũka ma inspect mauge yes nĩ mũratũteithia rĩ mũke mũtũteithie nĩgetha ciana cia standard tũmoe twamoya rĩ tukamathomithia craft courses na ciĩkuo mũndũ nĩ akũhota gwĩkĩra mũberethi ma kĩrĩa thitima twĩke ũguo nĩ horo collective rĩu aciari rĩ na inyuĩ mũthikagĩrĩrie mataro maramũrerwo nĩ andũ arĩa a wendi mwega arĩa marenda kũmwĩra ũrĩa tũngĩhota gũteithania na inyuĩ arutwo mũmenye atĩrĩrĩ there are opportunities there ti ũhoro wa rĩu mũkĩnyue njohi mũnyue thigara ici cietagwo atĩa bangi mũnyue gũkĩria tondũ maica maku mathũka rĩ hero kaigua desperate rĩ ugakorwo nĩ kamũndũ gakũikĩrie kanyamũ na magakũhe kamũcingo aragĩthumbũka nĩ ũndũ wa kĩ maica maku nĩ very important especially wakũra na wakua rĩ nĩ useless noguo mũririkane wakua nĩ wakua nĩ wathikwo spirit yaku cio kũrora thiaga kanitha kũu rĩ no wendo gakorwo ho I want to remind them that matige gwĩtĩkĩra koguo nĩ tũgwatwaria rĩu tũgũthondeka mĩcemanio ya arutani nao nĩgetha nao tũkorwo tondũ no igwa watũmĩra arutani arĩa matwagwo nĩ TSC na kĩrĩ nĩ certificate iroragwo kaingĩ you check for certificates no nĩ mwahingũra meciria makwa maingĩ mũno mwana njũkĩte college ndĩna ideas mũkũmenya I have to do something out of what you people have said na nĩ wega tũkĩrĩkia nĩ wega mũno bwana Njenga ngwenda gũtuĩka a bit philosophical tondu no nginya tũrore outside the box kana without tondu tũngĩrora ũguo madam arauga Lucy I like analogy yake tũrora maũndũ thĩinĩ but maũndũ maya makwenda ona kũrorwo thĩinĩ na nja number one nĩ tũkwenda to understand that terrorism is the greatest threat today to the region and to the world atwaga gwĩka ũndũ tukameria tukamenya nĩ kĩgĩa tũrĩa so that one should be known terrorism is the greatest threat we have today in the region we are targeted and there is a master plan ya gũtũnina so we have to do something so I support the strategy we implement the strategy that the government has shown us and we do as individual the president yaugaga terrorism fighting start with you and me number two nĩ tũkwenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value system who are we I don't want to grow ndikwenda ku glorify America but tone thiĩte kuo na ngaigua andũ acio makiuga mu America ugaga endaga gũtuĩka famous kana important nĩ ũrĩa arekĩra bũrũri wake na andũ ao no ithuĩ Kenya tugaga njĩkĩirwo kĩ gĩakwa nĩ kĩ we need to look at that kũngĩtuĩka no niĩ rĩ ndigũkĩnina bũrũri I should be great because you're director for no to director I don't know what our value system number two niki tũrathomithia ciana tũthomithagia ciana citũ atĩa karikaramu itũ rĩ ingĩ history peke yake rĩ mwana tũmũthomithagia atĩ nĩ Dr. Kraft nĩwe wa discover Mount Kenya surely nikio mara liberi so let us go back to what Bill Gates is trying to do gũthomithia kuga andũ mathomithio the hard history who are we where did we come from where are we going how did it happen asante na badiri finally tukirikia nĩ mathaa maitũ gũthũka tukirikia nĩ nguga atĩ the secret for progress for me it is the empowerment of women the woman is the key to all those issues tondu mutimia ucio hari nyamu athungu maugaga kũrĩa Greek etagwo the Oedipus complex ara mathomaga nyamu etagwo kire where the mother in the Greek mythology the mother the boy child listens
It is attached to the mother kumanyo do initiake. And if you go back to African spiritualism, the goddess, the African goddess was the most powerful. Andromeda, Isis. We have forgotten those things. You know, Greeks and Romans, so the woman for me, I took empowered. A woman, everything, power, then they will bring up strong families. Amen. Asante. Daktari. Nega muno tukirikia njuge maundu meri wa mbere ni twagiriire ni twoganya mwitagwo twi primary. I pledge my loyalty to the president of the nation of Kenya. Tutuike patriotic. My readiness and duty to tumenye defend toria mundu the ahikanagia Republic. kauga atiriri gwithina kana gutari tumenye Kenya ni itu na turi ya Kenya ona gwithina kana gutari turi wake twambe turuirire u Kenya witu nigetha ona hagia na gathina tukamenya no ithui twina kihonia gia thina uyu ona korwo thina umwe no ithui twarehe no ithui tukwikate tukuhonia tutigecirie ndiritu ati ni nguhaica ndege tongi urathire kugwa na ndege kuma na ku Kenya Airways ati ndathie Britain ati ku ni kuo kwe ndathie cuma kwega ni kuriku ni guku wakere njuge atiriri ni twario horo tugitiri hate ciana cirathie kuruta mawira mangi cina miaka 12 tumenye thirikari ya Kenya ni heanite githomo kiretwo TVET gia guthomithia andu skills guthondeka thitima gwaka nyumba mai na maundu mangi na ciana iraheo nginya mbeca cire grants na ni mararega guthoma na mawira maya ni marabatarania muno turahura ciana tugiciraga thi university ciana ici ni ciambitie guthie nduthi ciambeithie kuria technical college amenye guthondeka thitima na mai ariage thitima gukira kibara kiake kia nduthi ko gitiria tuge atiriri kwina opportunities nyingi cia kurana na maundu maya nigetha mundu agie na kaundu aririagira ga skill aririagira toria we uriagira kumemerekio horori nake mundu ngiamenye kanyamu ona akura gatika uma mutwe wake no wega muno. Asanti tukirikia twacokia ngatho tumana Michael Mugo twacokia ngatho Rizwanyo ke wakiona arutwo mageithie muno ningi tumana Ben Wachira Gacicio ningi tumana Major Retired Lucy Mukuria tukorwo twina njenga hwaini thiini wa tabarira itu ya na Roger marakena muno ndona amuteithitie gituma messages tugaga koherethu 11 roigate ikundi ici ciothe ihana kaundu gaka tiriri nginguo ni tumaga maguta manungi wega marute kihera kiuru naguo urimu munyinyi ni wagithagia ugi na gitio kiene ndikuongerera kana dute tukuririkanie ati na ni tumwendete muno na ni tukenagio na inyue no uririkane nduthi ti kothi ni undu ugutwarithia kwa thiko nyinyi heho ingire umeige thio na ithu twina cito by the way cia mbeca nyingi ati ni rehaga ihuri na umundu umeigaga tondu wa heho eo nduthi ti kothi no riria waingira kothi wamenya gutwarithia ngari wamenya gutwarithia maragita wamenya guthondeka thitima wamenya guthondeka mai iyo ni kothi ukurira riu na kahinda kanene tagwo Michael Njenga mutidie thayo mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.